Kameme TV. Yukia Geithi mwereru wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuku wa umuthi ni mahinda mangi mega maria tukunyitanira nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenya ni mareko matinda makihanika icigo ngurani cia bururi. Gikuyu ugire muria nagati ndamenyaga muria nakara ni arahia tena gutiari iciko na koguo mundu ugire kirathi kia kwa babatira aria na kamuti handu ha guhutia nakara. Riu de mundu uraria na kamuti anyitite kiria arekira kanua ndamenyaga uria uranyita nakara kara kau ni karahia. Mahinda maria turaikara maisha ni maritu, maundu ni maritu. We wonagia kuria ndugecirie andu othe menakio, aca maundu ni maritu, reke turiranire tondu ono ucio uraria nakara ni arahia makire. Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuku wa umuthi. Atongoria ngwataniro ya Azimio gukirira thirikari ni undu wa kwagarara watho thutha uria wari mutongoria wa gikundi gikirira mukana kia mungi Kimaina Njenga kunyitwo migwate ni andu matoikaine. Munini wa President Rigathi Gachagua gucokiria guku bururi-ini thutha wa icera riake bururi-ini wa Colombia guku agiukirira Minister wa Uganda Moses Kuria na atongoria angi thirikari-ini aria makoretwo makinyenya muingi wa bururi kumana na kwambatira gwa thogora wa maguta akimoria mahe muingi gitio. Bei ya mafuta imeongezeka, si uchibe kisima yangu. Turaigua turia maku muno twitaciaria Karakuta tondu ndungikenwo gitiro mwana waku erumitwo ni hiti. Na gutiganirio gwa thukuru wa muthingi wa Karakuta uri uri muhaka-ini wa icigo cia ubunge cia Juja na Gatundu ya Rugongo gutumura marakara ma aciari meyumiritie na gutetia kurekererio gwa thukuru ucio. Na Minister munene Musalia Mudavadi kuria Kenya magie na mwihoko kuona thirikari ni reka uria wothe ingihota kuguithia garama ya muturire akiuga mamwe ma matua maria marakinyanirio niguo kugitira kuhaguka kwa utonga wa bururi. Origi mwirari mwendenga kunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Wamusha. Tukiambirania ati ngwataniro ya Azimio ni ukirire thirikari iguru wa kiria maugite ni mubango wa guthagathagia atongoria ngwataniro ya Azimio kurumirira kunyitwo migwate kuria wari mutongoria wa gikundi kia mungi Kimaina Njenga utuku wa gukio muthi. Inyanagia na riu Maina ndoikaine kuria riu andu a nyumba yake makiuga ni makaroka igoti ria makandara kuria arakoretwo agitika cira niguo morie igoti riathane arekererio kuria ahingiritwo. Moro wa Ndungu ni uratwambiriria na riboti ino. Makiaria gikaro-ini kia Jaramogi Oginga Odinga Foundation Nairobi, atongoria ngwataniro ya Azimio matongoretio ni Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Jeremiah Kioni na wakiri wa Maina Njenga Ndegwa Njiro maugite gukinyiria riu matina riboti cia kuria Njenga agikorwo ari thutha wa kunyitwo migwate indi marauga akoretwo akifuatwo. Maina Njenga alikuwa na nyuki na kule Kiambu alikuwa amefika tu kwa muda mfupi, na hata kabla wa jaketi polisi wakafika kule nyumbani ama kule nyumba ambapo alikuwa ameingia kuwasalimia marafiki zake akienda nyumbani. Hiyo ni kumaanisha kwamba askari walikuwa wamemfuata kutoka na nyuki mpaka hapa Banana.
Up to now, we are not aware of the reason of his abduction. We do not know of his whereabouts, but we know that he is in the custody of the police. And therefore, we are saying and putting the police on caution that should anything happen to him, then the police should be answerable for whatever happens. Mutongoria wa NARC Kenya Martha Karua athiĩte na mbere gũtarĩria atĩ arĩa manyitire njenga mĩgwate marĩ na ngari mũthemba wa Subaru na mĩcinga, akiuga kwa gĩkundi kĩa maabitha a SSU nĩkĩriũkĩtio na rĩu marenda Inspector General wa borithi Japheth Koome atarĩrie kũrĩa njenga arĩ. Maina Njenga appears to be a constant target. This is the 4th time he's being abducted by police and subjected to harassment. He was scheduled to appear in court tomorrow. But because the police know they have no evidence against him, they abduct him on the eve of the pre-trial. Nyũmba ya njenga onayo nĩcakaĩte kwagagio gwake, rĩu makĩhoya thirikari igĩrĩrĩke. Kuna mtu fulani ndani ya hiyo serikali anatunga hii maneno yote. Hapana kiongozi, hapana hii maneno hapana ya Arap Ruto. Sidio napanga hii, kuna mtu napanga ule nataka kiti ya upande ile anataka. Hata Maina hana maana ya kushauriwa, hana haja. Yeye ndio nadhani kutaweza kuwa namna hiyo, anadhani naweza kuwa namna hiyo. Nyinyi polisi mkubuke, mnatumika na wanasiasa saa hii. Na mwanasiasa ni wa miaka 5, anaondokea. Serikali ilikuweko ya Uhuru Kenyatta ilifanya madhambi. Saa hii wale DCI walikuwa kwa hiyo kufinya watu wengine, saa hii wako ndani. Hata nyinyi mnaficha Maina, mjue siku zenu zitafika, serikali yende na ikuje serikali nyingine. Rĩrĩ tiria mbere Maina anekora haceke amu mweri-inĩ wa mũgwanja nĩaikirio ngono na agĩthitangĩrwo kũnyitikana na mabanga ona mĩũthĩ ĩrĩa yacũkĩirwo kũhũthĩka mĩrũrũngano-inĩ ya Azimio. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na wakiri wa njenga Ndegwa Njirũ marauga bũrũri nĩ ũcokete gĩterenge-inĩ kĩa wagarari wa ihoto cia ũmũndũ. But what we are witnessing is complete reversal of all the gains that we have made. And clearly the country will not agree to this kind of approach. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ akũmithĩtie Minister wa Iganda na Wonjoria na mũtari wa President wa maũndũ megiĩ ũkũria na ũtonga wa bũrũri David D nĩ ũrĩa makoretwo makinyanya Kenya na arĩa marateta nĩ kwambatĩra gwa thogora wa maguta na ngarama ya mũtũrĩre. Mĩario ya Gachagua nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Senator wa Kakamega Boni Halwale ũrĩa rĩu ũrĩtie President Ndagĩtarĩ William Ruto afute wĩra maabitha ya kuona nĩo marahagũra kĩoneki gĩake. Munini wa mutongoria wa President Rigathĩ Gachagua nĩ anyitanĩire na Kenya gũkũmithia maabitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ arĩa makoretwo makinyanya Kenya arĩa marateta nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre na makĩria thogora wa maguta. Kũringana na ndũmĩrĩri yerekereirie kũgerera nenda cia ũkinyanĩria thutha wa gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Colombia kũrĩa aranyitĩte itemi kĩgomano-inĩ kĩa wendia wa kahũa, Gachagua augĩte nĩ kĩeha kuona Minister wa Iganda na Wonjoria Moses Kuria na mũtari wa President David D magĩtahĩkĩra Kenya na kũmanyũrũria handũ ha kũmahe mwĩhoko na gũtarĩria matua ma thirikari. Sasa ukishinda kutoka asubuhi mpaka jioni, bei ya mafuta imeongezeka, si uchipe kisima yangu. Ndũmĩrĩri ya Gachagua nĩ yongereire kũria atongoria maririkanage mahetwo wĩra nĩ President thutha wake gũcagũrwo nĩ Kenya na ũguo mũingĩ wa bũrũri nĩguo itonga ciao. Ona kũrĩ ũguo Gachagua nĩ eranĩire thirikari nĩ ĩrutĩire gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa magũmĩire Kenya na kũmahũthĩria ngarama ya mũtũrĩre. Mĩario ya Gachagua nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Senator wa Kakamega Boni Halwale ũrĩa ũrĩtie President Ruto afute wĩra David D, Moses Kuria na Minister wa hinya wa kũhũthĩka Davis Chirchir. Mambo ya kulalamika kila siku haitakusaidia. Halwale augĩte matua ma maabitha ya atatũ nĩmo macũngĩrĩire mũtũrĩre wa Kenya kũritũha ona makĩria mũgarũ na ciĩranĩro iria meranĩire kũrĩ Kenya hĩndĩ ya kampeni. Watu wenye umepatia kazi wamekuingiza kwa mbaya sana. Mtu ambaye anaitwa Minister for Trade, mtu ambaye anaitwa waziri wa energy
na mtu ambaye anaitwa your economic advisors, lazima watuambie sisi wa Kenya, what did they mean? Uge ota uyu ni urekereirio ni mubunge wa Bumula Jack Wamboka uria uritie President Ruto aigirire guthurima matua ma atongoria aria ehokeire wira matikahagure bururi. Nyinyi mnakumbuka serikali hii ilipokuja ilikuwa nasema bottom up. Sasa imekuwa serikali ya bottom down down down. Imekuwa serikali ya kunyanyasa watu kabisa. Moses Kuria koretwo agiukirirwo thutha wa kuria Kenya aria marateta ni thogora wa iguru wa maguta meje ithima cio cia maguta na okuria Kenya mehariririe thogora wa maguta uria bataga na shilingi 10 o mweri kwa ihinda rĩa mieri 6 yukite. Na kama wale watu wa Makerere wako na kisima, mimi niko tayari kuchimba kesho. Nionyeshe boma yako, niambie wewe chimba mafuta hapa ndio bei teremke. Minister Chirchir aramurikwo kuonaniranĩire thogora wa maguta nĩ ũkũgũa thutha wa thirikari ya Kenya kwandĩkanĩra ngirimiti ya kũgũra maguta ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ thirikari cia Saudi Arabia na United Arab Emirates, no thogora ũyũ ũkoretwo ũkĩambatĩra handũ ha kũgũa. The cost of fuel today and going forward, and we are likely to even be going to harder times because of these are Platts prices from OPEC, and there is nothing much we can do about. Yulia niwe muikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya gũtara president maũndũ ma kĩmbeca akoretwo agĩcokanĩria na Kenya nenda-inĩ ica ikuhĩ akiuga ndoĩ kana mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ĩreka nĩ megũteithĩrĩria kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa rĩu wĩkĩrĩire nganja mĩtaratara ya thirikari. Kũngĩ nakuo Minister mũnene Musalia Mudavadi na Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ morĩtie Kenya kũgĩa na mwĩhoko na mahe thirikari ihinda rĩa gũkinyanĩria ciĩranĩro cia kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre ta ũrĩa meranĩire hĩndĩ ya kambeini ya gĩthurano kĩnene. Kũringana na area ya mathĩna marĩa Kenya maragerera no mahinda inini, makiuga thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya kũhũthĩria Kenya ngarama ya mũtũrĩre ta ũrĩa Gĩtaũ wa Njikũ aratarĩria. Akenya nĩ morĩtio kũgĩa na mwĩhoko na thirikari ya President William Ruto thengia wa kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Rĩtana rĩrĩ ikĩtio nĩ Minister mũnene Musalia Mudavadi kũgerera ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, kũrĩa orĩtie Kenya kũgĩa na mwĩhoko na kũhe thirikari kahinda ga gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake. Mudavadi ongereire thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kwambĩka mĩtaratara ya kũhũthia thogora wa mũtũrĩre makĩria kũhũrana na mathirĩ marĩa makombirwo nĩ thirikari ya nahau kabere ya gĩcaka ngombo citiahũthĩrirwo ũrĩa kwagĩrĩire. Oigĩte ikinya rĩa thirikari rĩa kwambatĩria na kũgathĩka magoti nĩ rĩhutĩtie Kenya na njĩra nene, no akoiga no gwa kahinda kanini. Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Speaker wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Kilifi. Mimi nataka kuomba mtuombee na mjiombee ili wenyewe pia ili nchi yetu iende mbele in another 10-15 years, tuwe tumepunguza umaskini kiasi kikubwa, watu wamepata nafasi ya kufanya kazi, uchumi umeimarika, ili kila mmoja wetu ajivunie kuwa Mkenya. Wetangula oigĩte ihinda rĩa ũteti nĩ rĩathirire, akĩũria ateti na Kenya kũnyitĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Mimi naomba tuunge serikali yetu mkono, ile shida tulionayo kama kubaliana kisiasa, tuketi tuongee vile saa hizi inafanyika kule Bomas, ili kila mtu achangie. Hakuna mtu mmoja mwenye anaweza kutatua shida zetu zote. Ciĩgiĩ mĩario ya ũrũmwe, Wetangula oigĩte nĩ ĩteithĩrĩrie ũrũmwe wa bũrũri. Ndio tunaomba Wakenya wote watabaka mbalimbali kwa kisiasa, kwa jamii, tuwe na roho ya kupendana, kusameheana, hata tukibishana. Mimi nikikushinda, wewe ungojee siku nyingine. Maya magĩthiaga na mbere, Mudavadi nĩ acokeirie ngatho honge cia Red Cross na Red Crescent nĩ wĩrutĩri wa gũteithĩrĩria hĩndĩ ya mĩtino ng'aragu gatagatĩ ka mogwati mangĩ. Red Cross has been our key partner before and more after our independence. You have made an enormous contribution to the social economic development of this country. Mudavadi oigĩte ihinda rĩrĩ rĩa ũcenjia wa rĩera makiri ma andũ marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu na gũthamio nĩ mũiyũro, na gwĩ bata thirikari na honge citiganĩte cinyitane. Climate change is not a theoretical subject, but a reality of our daily lives. That is why Africa held the Climate Summit to prepare Africa's position for COP28.
ngiribotera Kameme TV Jeta Gitau wa Wanjiku. Na riboti yo ya Gitau wa Wanjiku niyo tukomba guikiria nayo no mwirereri mwene ndugathiore mutambo amu ni ndiracokereria na mangi maingi. Season, Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Aterere andwaito kuhereria idemuonie kuria ngundu inoreire kunora kondo ti kogene goko mwena wa girigiri norenderio ne carbon horani Neophineos Properties. Wokomena Project Prime retwo Giugiu Breeze Phase 5 o haha Webridge oigereire farafara ya Eburu 50 by 100 uranegerario na 250,000 na waigerera deposit ya girigana ya 20 ukoimagario na mburi me na wewe urariha ciothe hamwe urenderio 230,000 ukaheo title yaku no koimagario na mburi ngima kwa kwena maina thitima na ne kondo secure woko no wake kana uhanda ikondo via terereria hatch Horathimo number 0709504504 kana ocera wa visi haria Thika Road Kehuguro CNM Center first floor room number 16. Kwanyu murairie atia turairie thayo gutire wasiwasi wito turaire tukigwa buna ku barabara niki kimuhinyereirie muno na kihonia giake oniki atu ni okinyira magana mere kwi kundu kumomboriro marendia cia ene kuo andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuko kuma maishania nginya mugono guku metumi kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagira nanie Wahu wa Ngugi na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niyo wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer tabarira-ini ya Ndurumeni matura-ini thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia ni guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Origi mwirari mwendenga kunyita ugeni tuthie na mbere na ni ati Ministry ya Githomo kuhitukira ruhonge rwa guthurima ukinyaniru wa uheani wa certificate niruo Kenya National Qualification Authority ni tanyitwo kuruguria mitaratara iri rihuthikaga guthurima na kwe certificate andu aria megwateire utaaramu sector-ini itiganite matekuhutukira mitaratara-ini ya githomo kia muthingi kana ngathi cia iguru. Kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge rwa Aliskande mutaratara uyu ni ukuhingura mirango kuri gicunji kinene kia andu sector-ini ya Juakali aria makoretwo makihingiririo kuona mieke ya mawira ni undu wa kwaga certificate. Gina wa Ndurwa na riboti ino. Gicunji kia 83 kia aruti wira bururi-ini marutaga mawira ma Juakali ari hamwe na wira wa miako ya mahiga gucinirira cuma gutuma nguo guthondeka iratu na mawira mangi.
namba nene yao ona kuhanura uguo matire maratathi kana certificate cia gukũrana ũtaaramu wao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhingĩrĩria aingĩ kwĩgwatĩra mawĩra na kandarathi kuma kũrĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja ya bũrũri. Thutha wa mĩaka 4 ya thirikari gũcaria njĩra cia ũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa aruti wĩra mangĩkũranwo, Ministry ya Gĩthomo ngwatanĩro-inĩ na rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa ũheani wa certificate KNQA rĩu nĩ maharĩrĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo gũthũrima ũtaaramu wa aruti wĩra aya na kũmahe certificate cia gũkũrana ũtaaramu wao thĩinĩ wa sector itiganĩte. Why we are here is so that we can provide to this country a policy that is going to open up doors to people who have been forgotten, yet we know very well that they are doing a lot. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Alice Kande nĩ atarĩirie atĩ rungu rwa mũtaratara ũyũ aruti wĩra maregeragio thĩinĩ wa ngathĩ itiganĩte cia ũtaaramu wa kothi cia ũrutani, mathomo ma arts, mathomo ma biacara, kothi cia moko hamwe na kothi ingĩ, na certificate ĩrĩa mũndũ aheo no ĩmũhotithie gũtwarithia na mbere gĩthomo thĩinĩ wa ngathĩ itiganĩte. The framework allows for progression across those pathways. So I can move from the skills pathway and get to the formal education and training. And that certificate is just like any other. It's not even written on RPL. If it is if you are assessed by the University of Nairobi, it is the logo, it has the logo of the University of Nairobi. Kamiti ya ataaramu kuma honge itiganĩte hamwe na ngwatanĩro cia andĩkani makoretwo makiunanĩra njũng'wa nĩguo gũthũrima ũrĩa mũtaratara ũyũ ũgũkinyanĩrio na nĩ honge irĩkũ ikũheo marũa ma gũthũrima na kũhe certificate aruti wĩra aya. Because recognition of prior learning does not really emphasize on training, it emphasizes on assessment and awarding certificate. It is those that have the mandate to assess and certify that would be able to participate in this. Not a normal lecturer or teacher qualifies to assess RPL. Even if you are a teacher or lecturer, you will undergo some training. Oho kamiti ino ni yendekithĩtie marĩhi kũringana na ngathĩ ĩrĩa mũndũ arĩgeragio, marĩhi marĩa manyihĩire mbeca cia igeranio thĩinĩ wa ngathĩ itiganĩte cia mathomo ta TVET na university. One is basic education, and you know that in Kenya it's free basic education, so we don't have that level in this. But from level number 2 to level number 6, which get us up to diploma, you find that we've actually identified the course you're going to be charging. And that applies in all the skill areas from education all the way to services. Ona gũtuĩka mũtaratara ũyũ ũregeragio thĩinĩ wa ngathĩ ciothe cia gĩthomo, kwa ihinda rĩrĩ ũkoretwo ũkĩgerio thukuru-inĩ cia kothi cia moko kana TVET thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa kerĩ kinyagia gĩkĩro gĩa gatandatũ, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie gũkũrana na gũthinga mĩanya mbere ya kũrugũrio kwaguo tarĩki 6 mweri ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Gũtiganĩrio gwa thukuru wa mũthingi wa Karakuta ũrĩa ũrĩ mũhaka-inĩ wa icigo mbunge cia Juja na Gatũndũ ya rũgongo nĩ gũtumũrĩte marakara kũrĩ aciari arĩa rĩu meyumĩrĩtie gũtetia kĩrĩa gĩcũngĩrĩire gũtiganĩrio gwa thukuru ũrĩa ciana ciao ithomagĩra. Thukuru ũyũ ndũrĩ ona rũgirio na thengia wa gũkorwo rigicĩirio nĩ ithaka cia kahũa, na irathi nyingĩ thukuru-inĩ ũyũ itirĩ nginya mĩrango, ndirisha ona imwe itirĩ mabati, gũkũ nyingĩ igĩkorwo ciambũkĩte thĩ na kũiga ciana ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u nĩ arakinyĩte cukuru-inĩ ũyũ na agatuharĩrĩria riboti ĩno. Makĩria ma kilomita 10 kuma barabara-inĩ nene ya Thika nĩkuo thukuru wa Karakuta wakirwo hĩndĩ ya wathani wa Nyakeru, mũthingi waguo ũkĩgathĩkwo gatagatĩ-inĩ ka mĩgũnda mĩnene ya kahũa mũhaka-inĩ wa icigo cia ũmbunge cia Gatũndũ ya rũgongo na Juja. Arutwo matanyihĩire 130 nĩo marokaga kuma mĩgũnda-inĩ ya kahũa kũmatha rũciũ rwega gũkũ, kuona aingĩ ao maumĩte mĩciĩ ĩrĩ na ũkĩa mũnene, aciari ao makĩhocia rũciũ rwao kũrĩ gĩthomo gĩa ciana ciao iria ikoretwo igĩthomera kũndũ kũhana ithamĩro.
icera-inĩ ritũ gũkũ tũratũngwo nĩ mbica itarĩ cia kũgucĩrĩria maitho kuma mabati makũrũ na irathi, wagi wa ndirica na mĩrango, mĩatũka mĩnene ĩngĩkwarĩria kuma wabici cia rimũ nginyagia irathi nyambukangu, ũritũ wa gũtiganĩrio gwa thukuru ũyũ ũkĩyumĩria ta ngwacĩ, mwĩhoko wa ciana cia gũkũ gwĩka wega mathomo-inĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũhwererekera. Tarĩu ciana citũ nĩ citwĩrĩte citithia bureki, okorwo hiti ciragĩtinda gũkũ cikiũrũra rĩ, arimũ matingĩtĩkĩria mwana athiĩ bureki ndagakĩrũmwo nĩ hiti. Tarĩu wiki hĩtũku he mwana ũrarĩirwo nĩ hiti na haha ũguo. Nĩ tũraigua tũrĩ amaku mũno twĩ ta aciari a Karakuta tondũ ndũngĩkena ũgĩtĩrwo mwana waku arũmĩtwo nĩ hiti. Aciari arĩa tũtũnganĩte nao makĩoya ciana ciao nĩ gwĩtigĩra tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka, maugĩte magwatĩtwo nĩ hahũ nene ya ciana ciao gũtharĩkĩrwo mahinda kwa mahinda nĩ nyamũ mwanya mwanya ta hiti, iboko na itarara iria ciumaga ithaka-inĩ iria irigicĩirie thukuru ũyũ, wagi wa rũgiri ũkĩhĩrĩria tharĩkĩra ici na kũima arutwo gũkũ kanya ga gũthaka. Nĩ tũnogete tũrĩ aciari tondũ ona mũkũraura mbura, tarĩu nĩ tũrerwo El Nino nĩ ĩroka, korwo gabura kanini karaura mwana akainũke mũigũ-rĩ, El Nino mwana arĩkĩinũka kahana atĩa? Ciana ici nĩ cirahũrwo nĩ heho mũno, haha nĩ mwarora nĩ muona hena damu nene mũno, rũhuho rũrĩa rũkaga gũkũ nĩ rũhuho rũhehu, ciana icio citirĩ nginya rũthingo atĩ nginya nguo ciuma kũu cikamakorwo gũkũ thukuru gũka kũrĩa nyeki. Nĩ ciana citũ nĩ cigoretwo cikĩgera mathĩna maingĩ mũno, koguo MP witũ ona Kĩmani wa Matangi ona matumbĩ mwahe ciana citũ ciarĩa bado ciriona heho mwĩrĩ tondũ ciraigua kaũndũ kanini cikaigua ĩyo hiti, cikaigua kaũndũ kanini ĩyo nguo yanirie. Oi tafadhali tũrorere thukuru ũyũ witũ. Maugĩte thukuru ũyũ ũgucanagĩrio nĩ gũkorwo ũrĩ mũhaka-inĩ wa icigo igĩrĩ cia ũmbunge, ĩndĩ kũringana na mĩhaka ya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka, thukuru ũyũ ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja. Ongoria Mwamakora marauga nĩ tũraikanĩrio tondũ Karakuta ĩkoragwo mũhaka-inĩ, twaikanagĩrio tũkerwo mwacagũrire Gatũndũ North, mwacagũrire Juja, rĩu tũtimenyaga tũikanagĩrio ũguo, rĩu tũrakiuga no tũgĩtire tũmenye harĩa tũkĩrĩ, tũkĩmenye kana mũhaka ũgĩokoka Gatũndũ North kana tũgũgĩikara Juja. Thutha wa gũkinyĩrwo nĩ kĩrĩro gĩa aciari, mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩ aheanĩte mwĩhoko, akiuga makĩria ma ciringi mirioni 3 nĩ cigĩtwo keheri gũthondeka thukuru ũyũ werũ, akĩhinyĩrĩria muoroto wake nĩ kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa gũthomera nĩguo kũmateithia gũkinyanĩra kĩmathomo ũndũ ũmwe na kũhetũka igeranio-inĩ. Hena thukuru twĩ naguo harĩa Karakuta wakĩtwo hĩndĩ ya mũthũngũ na wĩ kũndũ kahũa-inĩ, na nĩ ndĩraugire thukuru ĩyo nĩ gwĩkwo face lifting, twĩkĩre mabati tondũ nĩ raura na tũgerie kwa uplift thukuru ĩyo na njĩra ya kũmĩkĩra tiles na ĩhakwo rangi nĩgetha tũkĩrie gĩthomo gĩa cukuru ĩyo. Nĩ cukuru mwega nĩ tondũ nĩ ũra perform wega mahinda marĩa tũkoretwo twĩkuo, ũguo nĩ tũraugire nĩ tũgwĩkĩra makĩria ya mirioni 3 tũtigĩrĩre nĩ tweka renovation ĩkũhotithia ciana citũ ithome na njĩra njega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa Karakuta, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Na tulio kaunti-inĩ ya Kiambu, maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Makongeni Thika nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũrakuruhanio na wĩici wa ndawa thibitarĩ-inĩ mũnini wa Makongeni mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa nĩ abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũheani wa ndawa thibitarĩ-inĩ ũcio arambĩirwo mũtego thutha wa ndawa thibitarĩ-inĩ ũcio gũkorwo igĩthira na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa arwaru aingĩ marathiĩ na mbere na gũtangĩka nĩ wagi wa ndawa thibitarĩ-inĩ itiganĩte cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwĩkũĩrwo wa wĩici wa ndawa thibitarĩ-inĩ mũnini wa Makongeni taũni-inĩ ya Thika nĩ arĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Makongeni kaunti-inĩ ya Kiambu. No nginya tũngĩretereire mũthenya ũrĩa tũkũhota kũmũnyita kumbacũ. Kũrerĩkana mwĩkũĩrwo ũyũ arakoretwo arũgamĩrĩire rũhonge rwa ũheani wa ndawa thibitarĩ-inĩ ũyũ mbere ya nyitĩkanĩte aiyĩte ndawa nĩ ũmwe wa aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ. Ndĩ haha reception ndera mũirĩtu tũrutaga wĩra nake wĩtagwo Joyce athiĩ arore one ũguo ndona kana nĩguo oka ni confirm atĩ ndawa nĩ njoe. Kũringana na Stanley Mbũrũ ũrĩa nĩ mũruti wa wĩra gũkũ nĩ ugĩte thibitarĩ ũyũ ũkoretwo kĩaga ndawa ona thengia wacio gũkorwo irehetwo kwa wĩingĩ kuo. Rũcinĩ nĩ njingĩrire pharmacy na tondũ hwaĩ-inĩ nĩ ithuĩ tũrarigirie gũkũ ndawa iria itigĩtwo cistoketwo cia kũheana nĩ ndĩracionire na cirarĩ nyingĩ
rita rĩa kerĩ gũcoka pharmacy tũkorire ndawa nĩ cianyiha na gĩkĩro o kĩnene. Hau niho Mburu ambire mutego thutha wa thamiri ciake kumwira ndawa icio ni ikoretwo ikĩiywo, na hau niho onire mutumia ũmwe uria mauma na mwĩkũĩrwo aumire akuĩte mondo ĩrĩa ekũire gũkorwo ĩkuĩte ndawa cia kũiya na gũcoka kũrio amĩhingũre ona thengia wa ũregani mũnene kuma kũrĩ mutumia ũcio. Niĩ ndeciria oro rĩmwe mũici ndaumĩte haha ndauma nja akiuma ndamũria ndore bagi arega rita rĩa mbere rĩa kerĩ arega twarora bagi twakora ina ndawa. Thutha wa gĩcanjama gũtumũka thibitarĩ-inĩ ũyũ, mutumia ũcio nĩ ahotire gwĩthara gũkũ agĩtiga mwĩkũĩrwo wa ndawa icio agĩikio ngono nĩ maabitha borithi. No ndĩrenda kũruta onyo kũrĩ ũcio ũmwe erĩ arĩa wĩra wao nĩ wa kuoya ndawa mathibitarĩ maitũ magathiĩ kwendia na kũuja. Ndĩrenda kũmera thikũ ciao nĩ ndare. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa bodi thibitarĩ-inĩ ũyũ Simon Thiongo, nĩ ugĩte mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ ageretie kũiya ndawa thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 gũkũ akiuga akoretwo akĩiya ndawa kwa ihinda thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Nayo thirikari nĩ gũtĩka ikinya nĩgetha ũici wa mandawa thibitarĩ-inĩ ũtuĩke wa gũthira, na ĩkorwo kũrĩ andũ mahucikanĩte nao gũkũ thibitarĩ-inĩ othe meherio gũkũ. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa arwaru mathiĩte na mbere na gũtangĩka nĩ wagi wa ndawa thibitarĩ-inĩ itiganĩte cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na riboti yo ya kieha ya kuona ũrĩa ndawa iraiywo mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ o rĩrĩ ya Kenya marathiĩ na mbere na kũgirĩka nĩyo tũgwĩthomora nayo rĩngĩ. Ndũgathiĩ kũraya, ndĩna mangĩ maingĩ. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. Finsco Africa tonyitanĩire na National Bank rĩu tũkũreheire Thika Grove Chania Phase 2 gũkũ nĩ gated community bara nĩ njega maĩ na thitima ciekuo na rĩo rĩera kwagĩra. 8th acre nĩ 2.95 million, quarter acre nĩ 5.8 million, half an acre nĩ 10.2 million. Thogora ũyũ ũrengeirwo hua ũngĩringithania na thogora ũrĩa ũrendio gũkũ. Umĩte Blue Post bara ya Gatanga ndagĩka igĩrĩ wĩ mũkinyu. Thimũ nĩ 0711082307. Thika Grove Chania, where serenity meets luxury.
Orege mwirori mwendenga kunyita ugeni tuthie na mbere na mutaburuko wa mohoro na ni ati wagi wa githomo gia kuramata kahinda ka mweri na ukia munene uri ogumeire amwe airetu ni mamwe ma maundu maria matumaga airetu ingi gwikora magithutukanio ni arutwo aria angi mathukuru-ini undu uria ucungagirira amwe gutira thukuru ona kana gutiganiria githomo kaimana mathukuru-ini matiganite kaunti-ini ya Laikipia. Na mwandiki witu Francis Mwangi wa Wawira niwe tuhaririirie riboti ino. Hindi iria airetu mari kahinda-ini kao ka mweri makoragwo makigerera moritũ matiganĩte maria kaingĩ mehagĩrĩria hangĩaga mbeca cia kwĩgũrĩra taurũ cia ũtheru, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ ao gũthutũkanio na kũmenwo nĩ aruna ao, na kumana na ũndũ ũcio magatua itua rĩa kwaga gũthiĩ thukuru nginyagia hĩndĩ ĩrĩa marĩrĩkia orona kana gũtigana na gĩthomo biũ. Gikundi gĩa Pada Presence kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Nancy Mobi gĩkoretwo gĩkĩgeria kwarahũra mwĩhoko wa mwana wa kairĩtu na njĩra ya kũmahe taurũ cia ũtheru hamwe na kũmathomithia njĩra njega cia kũramata kahinda kao. Nĩtũnoticĩte girl child nĩ akoretwo na challenge ya ku understand some of the risks cikoragwo associated na menstrual health, especially harĩa hygiene ikoragwo yũkĩte. And most of the times ni makoragwo na challenge kinya ya kugia na provision ya sanitary pads. Riu ni undu wa that issue tukona he bata gukorwo tukiariria girl child nigetha korwo aki understand uria angika nigetha eteithie uhoro wa hygiene ya menstruation na also I make sure daratira kirathi ni undu maybe wa menstruation. Mobi akiaria hindi ya gutabania mihang'o ino thukuru-ini wa secondary wa Thiro uria uri mwena wa Marumanet aroiga kwaga njira njega cia kuramata kahinda ka mweri kuria gucungagiririo ni maundu matiganite gucungiriria airitu aingi kunyitwo ni mirimu gwati. Ingiuga o uria thirikari ihotete gukorwo ikirithitie ati ni mararihira ciana school fees, provision ya sanitary towels na education ya menstruation health ikorwo part of the compulsory provisions cia cukuru. Ati oria mwana araingira cukuru akaheo mabuku noguo araingira kirathi akaheo sanitary pads. Tumira airetu no maratumira tutambaya twina giko na ni andu ni magiaga infections muno, koguo toguo toka guku twamafundithia gutumira pads and twamafundithia gutumira pads kwithamba guthambia moko na uria pads cibatere gwikirwo. Tunaomba serikali iingilie kati, sababu haya makundi yanaweza shindwa kufikia wasichana wote katika nchi hii ya Kenya. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali iingilie pia kati kujaribu pia kuingilia hii mambo ya provide sanitary pads kwa wasichana ili tujipate kwamba hakuna msichana ambaye atakosa kuja shule kwa sababu amekosa sanitary pads. Kama sisi walimu tunaendelea kuwajulisha mengi na tunafurahia wakati tunashikiliwa na haya makundi mengine, tunaona wasichana wetu kwa kweli wanaona umuhimu na wanaendelea vizuri. Arutani aria twaranĩirie nao nĩ matũgĩrĩtio ũteithio ũyũ na njĩra nene na kũrĩa moigĩte atĩ rĩmwe kana merĩ arutwo manatĩra thukuru magĩte taurũ cia ũtheru na uguo he bata airĩtu mamenyererwo. Tunakuwa na changamoto nyingi kuona wasichana wetu wanashindwa kusoma, hasa kuconcentrate vizuri kwa masomo, hasa wakati wanajipata kuna menstrual period. Kwa darasa tunafanya letu kuwafundisha, lakini kuweza kuwapatia hizo tunapata tuko na changamoto nyingi. Ngihoya ikundi ciothe kana mundu wothe Kenyan acarie njira yothe ĩrĩa angĩhota ku reach out to the girl child to make sure ati menstrual health ni ahana kuri muiretu ta undu wa kawaida, tiga ũguo mauroraga like it's a problem. Andũ-inĩ ya Kameme TV kuma Marumanet kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Thirikari nĩ thingatĩtwo gwĩkĩrĩra gũthomithia aciari ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wao thĩinĩ wa mathomo ma CBC nĩguo mataũkwo ũrĩa mangĩnyita itemi harĩ gũteithia ciana ciao mũtaratara-inĩ ũyũ wa mathomo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi ngũrani sekta-inĩ ya gĩthomo hĩndĩ ya mũcemanio wa gũthomithia aciari ũhoro wa CBC thĩinĩ wa ceceni ya Gravity CBC Center, kũrĩa aciari maragĩire na mweke wa kuonio maũndũ marĩa maragĩrĩire gũkorwo makĩmenya na ũrĩa mangĩgacĩrithia gĩthomo gĩkĩ ona gũteithĩrĩria ciana ciao rĩrĩa ciaheo wĩra nĩ arutani. Mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe anyiti itemi ngũrani
gĩthomo magĩthomithia aciari ciĩgiĩ mũtaratara wa CBC. Paul Wanjohi, mũtongoria wa thukuru cia Upbet gũkũ bũrũri-inĩ, agĩte aciari aingĩ matirĩ mataũkwo nĩ mũtaratara mwerũ wa CBC na ona itemi rĩrĩa magĩrĩire kũnyita harĩ gũteithia ciana ciao. Mũthĩ nĩ tuona biũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ CBC ĩngĩrũmĩrĩrwo ũrĩa yagĩrĩire. Nĩ tuona kũrĩa maũndũ practical marekĩrwo ma CBC, na no njũrie thukuru especially cia Upbet, tondũ no makorwo matirĩ na mũigana mũnene wa irathi, no makorwo matirĩ na labu nene, kana matirĩ na handũ mangĩhota gwaka indo ta iria tuona gũkũ, no ndĩmorie o harĩa mangĩkorwo marĩ. Akorwo wĩ thĩinĩ wa Nairobi, ndũkamake, gũkũ nĩ tuona indo iria cibatiĩ gũthomithia CBC, na thukuru yoka gũkũ ciana icio nĩ gũkorwo ciũĩ maũndũ ma CBC makĩria. Tondũ ũrĩa niĩ ndĩratũrĩte understandĩte CBC, rĩrĩa ndakinya gũkũ tiguo ndakora. Gũkũ ndoka ndagĩa na challenge nyingĩ mũno, tondũ niĩ njũĩ CBC no gwĩtio tũindo tũmetagio tũgathondeka, but in gravity twoka twakora maũndũ mothe nĩ practical. Mweke ũyũ woetwo kuonia aciari indo iria ihũthĩkaga gũthomithia arutwo a CBC. Mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno ya Gravity Center akiuga makoragwo mathondekete indo iria ithomithagia nĩguo ciana igacionaga na gũtaũkwo wega. Syllabus ama design ya CBC kama ni mambo ya sayansi, tunatengeneza vitu. Unajua CBC ni mtaala ambaye inatakikana kutumia vitu ambayo tuko navyo, sio kwenda kununua. Kwa hivyo sisi tunaketi, tunafikiria, tunatengeneza vitu ambayo inaweza saidia watoto kuelewa, kama ni ile digestive system, kama vile umeona watoto wakielezewa pale. Tunaenda tunafanya model ambayo inaonyesha vile hiyo system vile inafanya. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩenduta maũndũ maingĩ mũno, ona gĩatũma nyende CBC makĩria, ona gĩatũma nyone nĩ matũratũraga thutha mũno, no tũngĩkĩrĩra mũno ũhoro wa CBC no tũhote gũthiĩ mbere, na no tũhote gũkorwo nginya ona ũhoro wa kuga atĩ ciana irathoma gũtirĩ na mawĩra. In CBC kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩka. Aciari maugĩte mũtaratara nĩ wa bata harĩ gũteithia ciana kwĩĩkĩra maũndũ na kũrĩa marathingata thirikari gũthondeka ceceni ta ici cia gũthoma maũndũ ma CBC thĩinĩ wa kaunti ciothe. Ngiribotera, Kameme TV, njĩtagwo wa Ngũgĩ. Mũingĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ ũthingatĩtwo kũhĩmbĩria na kũiyũkia ũrĩmi nĩguo magakoragwo na irio cia kũmaigana. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ seneta wa gũthukio Veronica Maina, ũrĩa ugĩte gũkinyanĩria na rĩu thirikari nĩ ihotete gũkinyĩra namba nene ya arĩmi na bataraitha ya raithi ĩrĩa rĩu ĩrĩ mathito-inĩ matiganĩte ma irio nyũmũ gũkuhĩ na arĩmi kũrĩa mekũhota kuona bataraitha ĩno. No na thengia wa rĩtana rĩrĩ, arĩmi nĩ matetete kumana na kũnyamario nĩ therũ, rĩu makĩũria thirikari ĩmateithĩrĩrie. Gũkũ nĩ thoko-inĩ ya Karuri mwena wa Mũthithi Kinyona, gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa seneta wa gũthukio Veronica Maina aratabanagia mĩhang'o ya ũheani wa irio kũrĩ andũ akũrũ arĩa marĩ na mawathe na arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmũtũrĩre. Na kuona thirikari rĩu nĩ ĩtwarĩte bataraitha ya raithi hakuhĩ na arĩmi, Maina nĩ athingatĩte arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi na makĩria rĩrĩ gũgũkorwo na mbura ya munĩko ya El Nino. Na feedback iyo ya kuga fertilizer nĩ ĩraigagwo kũnene mũno nĩ receivĩtwo nĩ thirikari na ĩka-intervenirwo atĩ rĩu nĩ mũgũcikora ciĩta kũrĩa cooperatives irĩ, kũrĩa kahũa gatwaragwo, nĩ mũgũkora fertilizer ciĩkũu na stores iria cithondeketwo gũkuhĩ na andũ, nĩgetha fertilizer ndĩgatuĩkage atĩ distance nĩ ĩragiria fertilizer ĩgakinya mũgũnda-inĩ. Nawe farmer ndũgaikare nyũmba ũtuĩke wa gũcomplain, ũkĩra ũbuate fertilizer ĩyo. Mwena-inĩ wao arĩmi nĩ makenereire ũteithio wa irio ici gũkũ, makĩũria thirikari gũteithĩrĩria kũhũrana na therũ iria ikoretwo ikĩmathũkangĩria irio ciao iria irĩ mĩgũnda-inĩ. No twĩna thĩna wa tũng'aurũ kana nũgũ iria cirĩaga irio citũ, and especially ta itũra rĩrĩ tũrĩ, marauga mahanda therũ icio ciũkaga cikarĩa mũmera wothe magatigĩrwo matarĩ kĩndũ. Nĩ tũrahoya thirikari nene manyitane na thirikari ya county government matigĩrĩre nĩ kwagĩa na kĩhonia gĩa kweheria
nyamũ icio nĩgetha itige kũrĩra andũ aitũ mĩmera itũ ĩrĩa marahanda. Gũkĩria ũguo, akũrũ arĩa matoete mweke wa kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa Inua Jamii nĩ morĩtio meyandĩkithie ihinda-inĩ rĩrĩ. Wĩyandĩkithia ũyũ wongereirwo ihinda nginyagia tarĩki 30 mweri ũyũ. Ndithi wa gĩcigo gĩa Kĩgumo akiuga nginyagia rĩu akũrũ 3,000 nĩo meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũyũ. Umĩra wĩyandĩkithie akorwo nĩ ũkinyĩtie mĩaka 70 and above nĩgetha onawe ũhotage kũheagwo kĩndũ kĩnini kuma gwĩ thirikari, tũteithanie hamwe kinya tũthiĩ rũgendo rũrũ. Na andũ anini please tuthikanĩrĩrie na tuelewaneri. Nĩ atĩ mũkũrũ angĩheo 2,000 kana 3,000 nĩ thirikari rĩ, we ũtuĩke wa kuga atĩ nĩ ũramũnyamaria nĩgetha woe mbeca icio rĩ, koto ĩkĩuona no gĩkorwo nĩ kĩrumi ũrekuĩra, ndũgetĩkĩre kũrĩa mbeca ta icio. Mbeca icio nĩ cia mũkũrũ. Tangĩkorwo wĩ mũrwaru akorwo arakũgũrĩra ndawa na mbeca ta icio, we niwe wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtwarĩra mũkũrũ kĩndũ. Kuna wale ambao walibaki wachache, serikali imepatiana nafasi ya wiki 2 waweze kurejista katika zile ofisi, sababu tulirejista zaidi ya wakazi 6,000 katika huo mpango, na wale ambao wamebaki wachache kwa sababu tulimove mara 2 kwa kila ward. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, gĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Mũrori mwende njĩtĩkĩria tũikĩrie tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩrora nĩkĩ gĩtigarĩte na tũingĩre iharo-inĩ tũmenye nakuo ciana cia atumia ciatinda atĩa. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Oya mzito wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug.
Mwirori mwende tugithie na mbere na maria matigarite ni ati wigwatiri wa migunda mugunda-ini wa Embakasi Ranching no thiete na mbere na gutiga ene migunda eno na kigiriko kinene riu makiuria mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto na munini wa Rigathĩ Gachagua maingirire niguo kunina ngucanio no iria gumeire mugunda uyu kwa ihinda iraya makiria. Richard Mwangi na Mzee Edward Kogi ni amwe aria makoretwo magitungio minyamaro makiuga migunda yao riu ni igwatirwo ni ateti mari gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na eria maabitha wathani wa matũra makoretwo makihuthirwo ni ateti niguo kumagagia riria mathie gwetha kihoto gũkũ na arũgamĩrĩria mugunda ũyũ makinyitanĩra na ateti aya niguo kumatunyũkithia igai riao. Wameanza kuingia hapa na pesa zao wakianza kununua mashamba na njia ambayo haifai. Na sisi ni kununua tulikuwa tumenunua. Kwa hivyo hapa hakuna shamba ati ya wizi na siwezi kimbishana na kitu ya wizi. Wenye ana krema hapa ni mbunge na ni mbunge wa Daragwa. Na nimejaribu njia zote chini huku mpaka kumpigia simu akuja tuonane, haezi shika simu. Nimeuliza hata ile ofisi kwenye anasema alinunulia, wanasema hawawezi muita, huyo ni mbunge. Na Ng'ombe Holdings tulionanishwa na yeye na anaitwa Savea. Nikaambiwa huyu ndio alikuwa mwenye hapa, lakini hataki huko chini, anataka pahali ya kujenga huko juu. Vile hatukubadilishiwa hii namba kwa map, kuko na mtu alimueleza hivyo after 20 years, na ile namba kwa map ilikuwa bado ya Ng'ombe Holdings. Na ni watu walikuwa wanakuja hapa, lipeni 2,000 tukonfirm shamba. Hiyo malisiti yote niko naye na ni mingi. Mara kama 3 mara 4 watu wanakuja kuconfirm na wana confirm. Sasa kurudi kusema ati hii kitu ilikuwa ya ng'ombe ndio anaiuza, nikashindwa. Mwirori mwende njĩtĩkĩria rĩu tũthamĩre mwena ũyũ tũrore na kwĩ iharo-inĩ gwatinda atĩa. Kĩrabu gĩa Posta Rangers nĩ kĩmathire ũhotani wa bao 3-1 magĩthaka na Sofapaka raundi-inĩ ya gatatũ ya ligi nene ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩthakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Annex. Bao 2 cia mũthaki Peter Thiong'o nĩcio iteithĩrĩirie Posta kwambatĩra nginyagia gacũmbĩrĩ ka ligi ĩno marĩ na point 7 thutha wa gũthaka mbĩtĩka 3. Kocha John Kamau augĩte ũhotani ũyũ wonanĩtie atĩ nĩ meharĩirie gwĩka wega gũkĩringithanio na kĩmera kĩhĩtũku, kuona nĩ mandĩkithĩtie athaki erũ thoko-inĩ ya kĩmera gĩkĩ. Ngucanio-inĩ ĩngĩ ateteri a ligi ĩno, Gor Mahia mahotire Nairobi City Stars na bao 4-1. KCB mahotwo nĩ Kariobangi Sharks na bao 2-1. Posta imetuzidia chances, wametumia chances zao zenye wamepata na si hatukuweza kutumia chances tumecreate, na ndio maana unaona tunatoka 3-1. One, I'm happy because I think getting 3 points and especially at the start of the league is a motivation to the team, and again I love the competition that I'm seeing in the team because the game basically we've won it from the depth. Somehow we didn't create as much scoring chances as we would like, but come second half they forgot that by making sure that we're not playing through the midfield, they are opening up their flanks, and I think that was the only point that we discussed in the halftime talk. Nakuo Faith Kipyegon nĩ araiyũkirie ngerenwa yake ya gatano ihenya-inĩ rĩa mita 1,500 ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa mahenya ma Diamond League mũciĩ-inĩ wa Eugene bũrũri-inĩ wa Amerika. Kipyegon no ũrĩa ũrahotanire ihenya rĩrĩ